Mĩrigo yothe no niĩ nguaga. Tondũ no ũrona mwaka mũthiru. He hĩndĩ ararigĩtwo na gatukutuku ũyũ. Akarigwo nĩ gatukutuku. Haha ũguo barabara. Nĩ ndona haha handũ gũthĩtwo nĩ gatukutuku. Ndaikara nake oroha. Arakomagoro harĩa mũringe. No ũramũthaitĩra. Na gatukutuku na gatiteng'agĩra. Kwari utuku hekiri ũguo aimana ũkũrũgongo gatukutuku gakiambata rĩanga nake ndereho wa tukutuku rĩake mũgũrĩkwo nĩ kĩ nĩ rori nĩ ngari ikũrũka akĩũra maitho rĩu nake ũrĩ ngari omwena-inĩ rĩ kanyamũ akĩũra barabara rĩu gakorwo nowe ũramũthaitĩra na mathĩna macio rĩu tondũ we nĩ ndona yaku nyũmba nĩ wakĩgeria gũkĩgita harĩa ũkomaga na no marateng'erania na mũgũnda ũyũ nĩgetha ndũgagĩthiĩ naguo wĩkĩte atĩa kĩrĩa kĩho rĩ rĩu mũthe wa bamĩrĩ igĩrĩ gũkũ na kũu rũgongo hakĩrĩ ona ciana rĩu rĩgĩthĩ to nginya na inyuĩ rũgai rwanyu twakĩre gĩkĩ mũgae kĩrĩa gĩkĩ kĩanyu rĩu nona macio maũndũ no ũigana atĩa mũgũnda ũyũ ũyũ nĩ ekainya ĩkainya wa mwena ũyũ okay ona ũrĩa wa rũgongo no ekainya we no wende kũhikania nĩ mũno nĩ mathĩna mandindĩkaga mathĩna nĩmo tondũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ ũrũagĩra tĩri nĩ tondũ wa ciana ciaku iria wĩ nacio kana atĩ Alfred rĩu haha hatirĩ kĩrĩa kĩratũma ũrĩre ta rĩu thaa ici rĩ nona wĩ ũgwati-inĩ nĩ ũragia ta rĩu we ũkagaywo nũ ũndũ ũcio ngoragwo naguo no nĩ ndarora ngona atĩrĩrĩ ta rĩu ona korwo nĩ bamĩrĩ ndagĩire aha rĩ no waigua rĩu itangĩrũa niĩ na maũndũ makwa kana ma mũciĩ ũyũ hatirĩ no ũteithio ũngĩ ingĩcoka kuona ngĩona atĩrĩrĩ ndamba gũteng'era bamĩrĩ rĩ rĩu ona mahinya ma gũkinya indo ta ici ndiona ũkona rĩu kwamba kũgĩra mũtumia rĩu kwamba kuongerera thĩna ũngĩ nĩguo ũguo nĩguo no rĩ ndwĩra maũndũ ũrandira namo na ndĩna maũndũ mateng'eretie ũcoke ũtuĩke nĩwe ongerera anjĩra atĩrĩrĩ na wagĩa bamĩrĩ na nĩ ĩrarĩa maũndũ ta maya nĩ marabatara mbeca nĩ marabatara mbeca gũtirĩ kũndũ ũngĩ ũyũ nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arabatara guoko gwaku no arabatara moko makwa no rĩu mathĩna mau magakua nake ona ya Alfred noguo wonaga rĩu no mũndũ wambire rĩu kwamba gwĩthondeka ũbange harĩa mũndũ tũgagĩũka ikare ni tondũ rĩngĩ rĩu ndũkĩmũrehe ningĩ handũ ta rĩngĩ nĩkuonania Alfred we ndarĩ na thĩna wa rĩrĩ we Alfred angĩona ko mũciĩ Alfred ko nĩwe wĩna nyũmba ta ĩrĩa angĩrĩ na mũtumia nĩguo Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this
possible is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729-506-506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakwithia murori wakwa njoke kunyitogeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi nimeyoko wakwa ni thinambe kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana mwaka waku ni rarugirie wega no tuthithio ro wega gukura twamukira twi mugunda ndie kana hiwe no ahetuka kwanyu gicagi mundu wakurie ni gucimba uracimba na hindi ora icembe wete iguru kana muthuri wa mira ni kuria waburia ni guthii urathii ndi toro kana kwira andu bakuheaga horo bagikwiraga atiriri tugicoka tugiki tugikija riu ri andu gwe tugikija kamera atiriri tugicoka tugikingitara riu ri kwira andu baria bagutigagire andu bakwa baria mihiriga wingi magicoka magituga riu nayo kongera kindu giki magitungumana so wauro wekuo baharo ithurano waingi amuthende ingi amuthende riibe nake Karisi ni athandanire agitengemana akigituka maundu ni maigi muno yes happy new year Nitwambiriria mwaka uri mwaka nitwambiriria ro wega na ni mwaka ikoretwo wina maundu mega mwaka andu matihitie muno gukuringana ari gukuringana atha icio hana atia ndie na uro na hanini nyambe ngurehere ngeithi nyingi muno ninjiritwo ni customers ingi muno customers ya Promito tukwaragia na mutumia witagwo Paris ajira ngugeithia muno ni customer witu oh wow kwa Promito ajira ngugeithia muno he father okite wabici oh father ajira ngugeithia muno kengweta tondu ndigutira ngigweta ni uriku na akoragwo kure mwena wa Argentina oh okay na ajira ngugeithia muno ni murumiriri wa Barara okay na njira nene muno mena andu aingi kuu ni njiritwo ngugeithie muno ni customers aingi muno guku bururi wa ni njino atungananga nao mayuka kuriha shares aria ngira marabukite ni njino marathio makirihaga no marathi na mbere na kuriha ni njiritwo ni aingi muno ngurehere ngeithi ciao njiritwo ni mundu etagwo Kamande Kamande ni customer witu na ni arokite wabici Kamande kwao ni kuria mwena wa Gatundu North okay ni customer witu ni anjirire ngugeithie muno arokite ni aria mabukite shares aroka kuriha makirikagiriria no customer witu twi kundu kungi turakimwakira ni anjirite ngugeithie muno ni njirikitwe ni customers ingi muno ngurehere ngeithi makanjira ni makenete muno kuri amwe meciragia ati meciragia ati amwe mari kuna manjira ni ndiciragia ndoka Kenya ati no kuona ngugi kunyona ku ora ndio bora itakira batha bakwa bakuhuruka no ni sacrifice a mundu angijene kwenda kunyona bata ni agwete na kindu ora Kamande muona rucire tere mutumia mwanjirie ngwire atiriri ajire ati nionete rimwe kiroto-ini ukiruirirwo ni Ngai muno bara cia online actually ni ucio witagwo Paris na ni aruite tondu tumundu aria bandage ndari bakirire rakwire ndithikagiria mbungari ti guthikiriria ati mundu oro wothe no na riri kirathimo ni kibara nyingi muno na nona giathi gukindira nona bara cigakira nyanjirite nionete ngiruirirwo muno anjiri actually umwire atiriri ni ndonete in spiritual realm ngimuhoera ngiona akihurwo na bara nyingi muno na ngiona akiuririo ni no
Angiona akiuririo ni Ngai bara nyingi. Wow, na ni Ngai nekire uguo. Ajira nguhe ndumiriri iyo na ninjito ni arona ri. Ngumona ugoci cokerere Ngai. Murui bara wa kugegania. Ucia kwa riu ni kuharwo. Meko makaburo. Nego thekerera turathekerera thu citu. Maraiga to kwa 2025. Rithi wa tukiite tondu wa Ngai. So twina Mercedes account. Ngekwira. Na matire. Rojero akugozerwo Ngai. Ithu turi bataragiria. Jamu cie thoko. So nigukenda kwira uguo. Wa mbere njokie ngatho o ringi. Kuri customers aitu ni njui ni ukwendaga ngeithanie. Yes. Na kendi mageithie ngimaheaga ndumiriri ino. Wa mbere njokie ngatho kuri customers aitu na investors aitu na njira nene muno ni tondu wa unyitaniri. Riu ni ngwirite ni njemanitie na andu aingi marauga kai ndirakiuga muri aingi uguo ni ndiciregete muri aingi uguo. Ndira ni atumire tuoneke twi andu serious. Na ni acio ni andu no moe ni rie nawe na ringi metha. Na wakeri riu acio no aria matwarengire ndu twari na limit tutingehotire kuthithuothe. Yes. Tukirengi makiria ya uguo no ni tugucokia ngatho muno. No mere promite yandikite andu 12,000 12,000 people. Amwe ni maiguireire kuria tugitara masaiti aikoro site ire ingira andu 20 30 o rucini singiko cie site igana rimwe ni 3,000 singiko cie site 200 ni 6,000 so rabatara site 100 na ithu twina site 400. Project iri actually tura launch mwaka uyu twina project tura launch 400 project 400 project na ngura mwaka ni muritu muno makeria riu he mundu turakira mwe anjiraga ni ingiamenyete wiro ndingiaruta tondu nugete kiongo tukagiana na mafundi tugathia atanjuri niguo muturaga kana ni maragia niguo ithuĩ ni twamenyerire tutindaga uguo na twaugire ucio na he mundu wira wake ni uguo na ithuĩ tuhana ndagitari reugaga atiriri ni ndamenyire kuona ironda na ndiraga ngoro uguo ithuĩ ni twamenyeririe uguo no kiria gikenetie andu aingi muno ni product ire tura launchire ya buy and build. It's a very wonderful. Mundu tari na kia giake na ni arenda gwakirwo. Riu eno utwirire waga gwaka niki. No koruo ndurenda. Tondu kwi mundu ugaga njaga gwaka tondu na kia. Riu twina buy and build. Tukugurire kia na tugwakire. Tukugurire kia na tugwakire. Wira waku no kuriha. We no kuriha. Ni no nyende kumenya riu ngikoraga gwaka. Ndungikota na reason. Na riu theo na protocol ni huthu muno. Ugoka kwa Promito ukahingura construction account. Na ukakiambiriria gugikia kanyamu nigetha tukiona nawe we serious niguo. Ugacoka we uthi wethe kia. Wetha kia ri utwire riu nuonete kia. Ubuke site visit yukuo. Tuoka site visit tuone ni kuo guku ukiuma kwa Promito muthenya uria ukahingura construction account no twike no ambiririe guikia kindu ri ukauma no utwite nyumba ni iri kurenda gwaka yuge ngino nigetha ithuĩ twoka tugoka riu ingirane na haria nigetha twike mathabu mothe ma kia na ma nyumba riu tugeka mathabu ma kia na ma nyumba tukwire we wethe 30% ya cieri okay ithuĩ tutigira kuu kungi no ria muiguanĩire no ria ucio muraria nake ithuĩ nithuĩ tukuriha uria ithuĩ na wakiri witu twambanĩrĩrie riu kweyanĩrĩra no ria awakiri witu meke due diligence na turihane no ria no kimenyage ta itu nĩ ithuĩ nĩ itu to no nginya ithuĩ twina mbeca iria niguo security no nginya tucoke tukuhe o miaka o iria mugwanja ya kuriha na no kioe 5 kuringana na hinya waku no woe 3 no woe no woe na mwaka ungiko ni ukurikia mwaka giko wina hinya at least utigirire ni wagia mugunda wa nyumba yaku riu eri search that draft ati tondu kuri andu twacemanagia reke ngwire kire giratumire product ino tumiende muno kana kire giratumire tumeciria muno to no nginya gikare ugithikagiriria customers yaku need yao ni mabataro mao ni mariko tondu kwi mundu rokaga akauga atiriri tondu ni ndirakwahire ngerekano ya mundu umwe kiria maraguraga ni kia milioni 6 6 million niyo maragura na nyumba iria macagurite gwitu ri iroka ya 14.5 million okay icio ni ta million 20 all right million 20 ri ari akia million 6 ri
ndangĩona cia 30%. Ndangĩona 30%, which is true, yes. Itu. Okay. Rĩu oka gwitũ rĩ, aroka na icio 6. Na nĩ kũiganĩra kĩea na nyũmba. Akĩrĩo 30%. Okay. Akĩrĩo 30%. Rĩu ithuĩ tũmũgũrĩre kĩea na ihana tambuka nginyagia nyũmba. No rĩu taitũ yandĩkwo ithuĩ. Taitũ nĩ itũ nginyagia tũgatigana nawe. Ĩto na ithuĩ no igua mbeca nĩcio citũ nyingĩ hau. Ithuĩ tũgwakĩre mũciĩ waku. No igua kĩea nĩ wacakũrĩte. Ithuĩ atũtige ũrĩa mwathire mũkĩaria mwene na ũrĩa mũiguanĩire nĩkĩ. Ithuĩ tũrokire gwĩkĩra due diligence to make sure ati due diligence ati kĩega ndũgagĩkonwo. Na rĩu tondũ ithuĩ nĩ tũroka na wakiri witũ rĩ, we wanona legal department itũ nĩ nene, nĩ tũroka na surveyor witũ rĩ, tũroka twĩ complete. Ithuĩ twĩke due diligence na kĩna matwandĩkĩre kariboti mauge nĩ kega. Makĩandĩka kariboti nĩ kega tũkwĩre ũka credit meeting, tũkwĩre rĩu nĩ twetĩkĩra nĩ tũgũkũgũrĩra, nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, we rĩ ũkũrĩha atĩa, how are you planning gũtũrĩha mbeca icio. Ũkiuga rĩu kũringana na harĩa ndindaga rĩ, niĩ nĩ ndĩhotaga gũthũkũma ngiri ciakwa 50 kana ngiri 100, ũguo nĩ ndĩrĩhaga cigana ũna. Ingĩtigĩrwo cia kũrĩa rĩ, nĩ ndĩrĩhaga cigana ũna. Andũ aigana ũna magũthikĩrĩrie mauge mũndũ ũcio rĩ nĩ mwega, we ũke uge niĩ ndĩ mũtangathi, na ndĩ mũtangathi rĩ nĩ ndĩhagwo gwa Kameme. Nduta wĩra gwa Kameme, ona gũkũ YouTube no ndĩhagwo. Na ndĩrambirie kũrĩma. Ũguo nĩ ndigagĩrwo ngiri ta 30 kana ngiri 50, icio ndenda kũhũthĩra gwĩkaga atĩa kũmũrĩha kũrĩa. Rĩu nĩ yahũthia wĩra wa rĩrĩ, kwamba gũthiĩ kũrĩha kĩea ũtigwo tarĩ na mbeca. No ĩno tugĩte nĩ ya purely residential. Okay, ti commercial. Buy and build nĩ ya mũndũ ũrenda gwake gwa gũikara. Nĩ ya mũndũ ũrenda gwake gwa gũikara. Buy and build nĩ ya mũndũ ũrenda gwake gwa gũikara. Only for now. Buy and build. No yo ndigirĩrĩirie nake ũrĩa wĩna kĩea. Okay. Nake okay. Process no yo tondũ we nĩ mwakĩrĩkanĩtie na mwene. Nĩ wagũrĩte kĩea, nĩ wonanĩtie nĩ kĩrĩkũ. We kĩu wona wagũrĩte rĩ, kũu nĩkuo tũrenda gũgwakĩra. Na process is quite simple. O ĩrĩa ũmeraga kũhingũra construction account na bado hũre no ĩrĩa 0729 506 506. Rĩu nĩ hagĩa gacĩra kangĩ ka rĩrĩ. Ũrĩa tũrairaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe rĩu nĩ ahingũre construction account. Kana ono gaka next year. Kana gaka rĩ korwo ĩna construction. Na nĩ ũramenya wega we thima ũguo ũkona niĩ nĩ ngenda ũteithio. Ambĩrĩria rĩu. Tondũ rũgendo rũnene rĩ, andũ aingĩ meciragia na andũ aya twakagĩra aingĩ rĩ, andũ meciragia othe mokĩte na mbeca mũno. Kwĩ mũndũ ũkwĩra niĩ ndahingũrire construction account arĩ hĩndĩ kũndũ kũnene mũno. Ta mwaka to mũmũthĩ. Toko waruta kanyamũ ga kwĩgitĩra. Wathigĩrĩria kamũigua ĩkwĩra atĩ ũrabatara kwĩgitĩra. Ndĩonire nginya kwĩna andũ maroho nyamũ gũkũ ũguo nda. Andũ nĩ meyokire mĩhiana no biũ. Ũgĩthiĩ kũhingũra gakora he kĩndũ. Thikũ icio na bagi ciene citindĩkaga ũguo na kũgũrũ. Agatindĩkĩrĩhĩria ũguo yeretio. Ahora ko kanyamũ kandĩkĩtwo kagodi kũu thĩinĩ. Mera maũndũ maingĩ mũno. Rĩu mũndũ ũrĩa tarenda gwaka no ũkũrĩ ũndũ ũrenda gwaka. It is as easy toguo tũragũtarĩria. Ũrabatara kũhingũra construction account, wahingũra construction account. Either ũkorwo wĩna kĩea, number 2 kana ũkorwo ndũrĩ na kĩo. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩea, biki yothe gũtaranĩrie yothe mbeca icio ciothe wĩkĩre 30%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. No angĩkorwo ũrĩ na kĩea, mũtaratara no ũcio. Tũkwambire construction ũkorwo tũgũtarĩria haha wahingũra construction account. Twacoka tũgakorwo ũkĩruta 30% na ithuĩ twagũbandi 70%. No ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ ũratũrĩra mweri wa Januari wahingũra construction account na wĩkĩre ciringi 100,000 nayo Promito magakuongerera ciringi 100,000. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, wekĩra 100,000 rithiti yaku ĩkoima ya merĩ. Yes. No korwo nĩ wambĩrĩria nayo nĩ boost ya gũteithĩrĩria andũ othe matwĩroragĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩambĩrĩria mwaka waku wega na maũndũ maku mothe nĩ makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega. Hũra thimũ oro rĩu thaa ici 0729 506 506 na ndũgakue ngoro igua ndĩ noyo rita rĩmwe tondũ makorwo me engage ũgĩikara ũkĩhũraga nĩgetha at least ũkorwo ũkĩambĩrĩria mwaka. Mũndũ anjĩrire ngũciria nake onire oro ndina-inĩ anja he ndigũcoka gũkũhũrĩra rĩngĩ. Andũ no makĩona wĩra ũrĩa tũraruta. Kĩmenyithia gĩa kerĩ nĩgetha ũnjĩre gũkũ nĩkũ tũrĩ. Kĩmenyithia gĩa kerĩ
nĩ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũreka allotment. Allotment nĩ kũgaĩra andũ shares. Nĩ hĩndĩ tũreka allotment nĩgetha tũma prepare certificate ciao. Tũtirambĩrĩria na itherũ ro. Ona itherũ tũgĩtaragĩria haha. Rĩu he mũthenya tũgũka tuge rĩu andũ othe mũndũ ta receive certificate yake. Mũndũ kwenda kũgera yake wabici atwĩre. Mũndũ rĩu kĩmenya wĩna nginyagia certificate nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ hĩndĩ tũreka allotment. Of course kũrĩ andũ mabukire shares na no mena mweke wa gũthiĩ na mbere na kũrĩha. Na acio nĩ etĩkĩrio ũguo tondũ auditors matirĩ marahinga mathabu. Nĩ hĩndĩ mareka reconciliations ciao makĩbangaga. So ĩkorwo he mũndũ wabukire rĩ kana andũ arĩa kĩrĩa a top up rĩ acio no maretĩkĩrio gũthiĩ na mbere makĩrĩhaga. No nĩ twakĩhingire officially harĩ mweri 30 nĩ tondũ ndakwĩrire kũrĩ andũ meyarĩtie. Ndakwĩrire mũtumia ũmwe wagũrĩte shares 150 shares na niendaga kuongerera ingĩ 150. Rĩu mbeca ciake nyingĩ ciarĩ kwa money market fund na rĩu nĩonaga aruta mbere rĩ nĩ akuruzi faida ya kũrĩa kwa money market fund. Ũguo akĩo auragia na tondrenda ingĩ 150 na mbeca ciĩ kũrĩa rĩ what do I do? So rĩu tocio akĩheana ta mbuka wabuka ndũ waingĩra register-inĩ waingĩra rĩu register-inĩ ta kuona ũkũrĩha ũrarĩha na thirĩ already we wĩ kũrĩa. Gũkĩrĩ acio maragĩthiĩ na mbere na makĩrĩhaga na nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩka ũguo o tũgĩthiĩ na mbere kũhinga mabuku. Rĩu nĩ hĩndĩ tũreka allotment gũkĩrĩ na register na kĩ nĩgetha tuĩke a master register njega na nĩgetha nginyagia certificate ciothe ciicio. Rĩu kambuni-inĩ itũ ithuothe kambuni-inĩ itũ wona tũgĩaka nyũmba na watura ũkamenya rĩu gũthũkũmĩra ũkamenya andũ mewĩra ũkamenya rĩu tũrathũkũmĩra. Na wakerĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu wona tũgĩaka kanyũmba ũkamenya orona kau ndio kĩndũ ngona. Wona tũkĩenja mũthingi ũkamenya ona hau he kĩndũ ngona. Wona tũkĩhandova ũkamenya ona hau he kĩndũ wona. Wona andũ aitũ handũ ngari citũ ikĩhĩtũka kũndũ ũkamenya ĩyo nĩ itũ. Ũkamenya ĩyo nĩ itũ ciĩ kũndũ ciathiĩ mawĩra matiganĩte. That is the intention. Tondũ we want to become a fully fledged mortgage house. Nĩ ndakwĩrire tũhoyagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno na nyendaga gũcokia ngatho tondũ andũ arĩa matũhoyagĩra. Na ndĩmeraga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ hihi no ũkorwo no tũremwo nĩ kũmahoera ta ũrĩa o matũhoyagĩra rĩ mahoya macio mao rĩ he handũ ndĩrathomire kĩrĩkanĩro-inĩ na ndanahathoma rĩngĩ rĩ handĩkĩtwo ũguo rĩ atĩ nagĩo kĩgera kĩrĩa ũgayanagia nakĩo no kĩo gĩkahũthĩka kũgererwo we kĩihũrĩrĩirio na gĩkainainio kĩihũrĩrĩirio na gĩkainainio. Rĩu tuge atĩrĩ kũrĩ andũ arĩa othe matũhoyagĩra na arĩa matugagĩra mitha afya othe na andũ matiganĩte arĩa matũhoyagĩra ingĩ mũno na inyuĩ mahoyoro ta macio mũtegagĩra nĩmo tũkwenda kũmũtegera o kĩu mũhũthagĩra gũtũthukĩra nakĩo no mũthukĩrwo nakĩo mũgathukĩrwo nakĩo na mũrathimwo mũno makĩria. Rĩu kũrĩ maũndũ marĩ hingũkaga kwanyu na mĩrango ĩrĩ hingũkaga kwanyu ti tondũ nĩ mwamahoire no nĩ tondũ wahoire mũndũ harĩ mũndũ ũngĩ wahoire macio namo mamũcokera. Ũguo tũcokagia ngatho mũno and we really appreciate in a big way na andũ arĩa makoragwo makĩheana ndeto citũ njega. Wa mũico rĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ niĩ no nyende kwaragia ndeto cia Promito mwĩ kĩndũ mũheanaga tondũ kũrĩ andũ tarũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mandĩkĩte email ndĩna kandũ moragia ũhoro gũkũ no mũndũ agent. Yes nĩ kũrĩ rumu ya mũndũ wĩtagwo super agent na super agent tũgũkũhe nginyagia contract yaku nigetha o mũndũ warehe rĩ harĩ na kanya mũrarũma ti wĩra tu atũhũ nĩ tondũ ithuĩ no tũgĩthũkũma no tũthũkũma no twĩ wĩra ona ithuĩ ona nĩ ndehagwo mũndũ kwenda gũtuĩka super agent ahũre thimũ tũmũtarĩrie karũgano kau korĩa angĩtuĩka super na amenye ũrĩa tũrutaga wĩra na mũrutĩre wa wĩra na nigetha nginya tũmũtware orientation tondũ rĩu kũrĩa arathiĩ kũheana ũhoro rĩ nĩ akwenda na details icio ciothe no nĩ wĩra ũngĩruta ũkĩrutaga waku tondũ nĩ WhatsApp group-inĩ yanyu ũkaria ndeto icio nĩ mũcemanio-inĩ wanyu wa kanitha ũkaria ndeto icio nĩ gĩkundi-inĩ kĩanyu gĩa family ũkaria ũhoro ũcio nĩ kũrĩa mũtindaga na andũ arĩa angĩ waigua mũndũ etĩkĩra ithuĩ tũtigathiĩ tũkĩmera te andũ ararĩhwo we warehe waigua twaiguana rĩ na tũgũgũteithĩrĩria part ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũkwaroketera account manager ũrĩa ũrĩgũteithagĩrĩria kũihũria maũndũ mothe maratathi macio gũthondeka system-inĩ na maũndũ macio mangĩ mothe marĩa mangĩbatarana ũhingũro-inĩ wa account-inĩ ũhoro-inĩ wa mwako
kwa tondu riu wetu ukimutwara site wetu kumucorera wetu ekuriha kambuni wetu yarariha arikia kuriha neka maundu macio nigetha nawe hare karistini twakirika tuge atiri uyu ni mundu witu na arehirwo ni ng'ania tuatuhu ha he kindu ugithukuma ni iria iragwo refer and earn super agents refer and earn kurendu makoretwo makiurio ndakugwetera ito imenyithia ithatu ndakumenyithia ati kwina build buy and build yes na ndaigwa no amenyita wega muno ati no tukugurire mugunda na tugwakire na process ni huthu muno ni wambio hingure construction account kwa Promito ucoke umeki deposit wambiririe gwika deposit ngetha tumenye turadi na mundu serious ucoke uritwonia kia kiri urenda kuria no kiuma gwitu wabici utiga wacagura nyumba akorwo ndiri ku iri hari iria ciothe tugukuonia utuike we mwenyewe ni tugugucorera iyo ni tugukurihia kanyamu kanini ya gugucorera tondu we woka na meciria meru no architect makirindi na matingikiruta wira watu tugucorera at least ukoragwo ri wina nyumba ona akorwo tiri gubangite gwetha kiari riu no wethage kia kahora ukimenyage haria he handu ngathie njuke njike atia cinyithanio ciothe iyo ni buy and build na twire andu ti mundu renda kugura kia tu ti mundu renda kugura kia the only reason turakugura tondu ni uraka Ogo sinyitithanitio gweta mahatha you cannot separate two mundu akugura kia kuri andu angi muthemba kuri andu angi mari guteithio ugo ithu turauga tukugurire na tugwakire the only reason uratuka eligible it's because it's buy and build thio tuoni haria muigwanire no cio rendia ithio ni tugukugurira kia na tutwika macio mangi undu wa keri tuigwane na process icio ingi no ure tugaga no nginyagia ukorwo wina account tutingiambia kwaria nawe ati tugathi kuona kia giaku utai na account na tuone commitment uri undu wambiririe ndu wambiririe gwikira nigetha tumenyo nawe wisi kuona ikorwo meciri ni makwenda gwakwa no hingure construction account na wikire igana rimwe tugwikira igana we ukorwo ukimenya account yaku ina meri umenyage account yaku tari mundu no ateka advantage ya rutu na offer umenyage ina meri undu wa keri tuga atiriri kimenyithia giake allotment ni hindi rathie na mbere nigetha tu release share certificate mundu othe we register ini acio othe tutigene mage certificate ya mundu enyitire kiria enakio na ni hindi riu auditors mareka uguo na we angikono wambukite shares na ndurihite hari na mweke wa gwika uguo wa ukorwo ukiriha ni ukwaroterwo no arokitirwo ciugo icio igire ni very important ni ukwarokitirwo no aroterwo nigetha maundu ni maingi guku getha he share certificate no wa muico ri undu ria twagwetania ati icon wendaga kwaria ndeto icio no thumage kindu twike super agent ri mweke ucio uriho na thimu ekuhura o iria no kuhura thimu iria uge ni ndi interest ni nyonete andu ingi muno makiandika email makauga ni ndaria na family no ni marenda gwakirwo na riu ri ni ndi kindu guteithia kana kana ni twakimura turi tungiguteithiriria so all that is possible yes guku tukite ni tondu wa riri hena mwanake witagwo Alfred ukoretwo agikoma nja kahinda ka miaka ta 10 ni nju ni guthio wone na sometimes ria tuguteithie ndungimenya kana ni kurwara kana ti kurwara kana ki no ni tuguthi nigetha wirore rugano ruri uguo na tukwenda gucokeria ndo ya ngatho thengia ukorwo magitu support na biacara na ithu ni tucokagia guoko guthi na mboko tukihutia andu miturire yao tutingikora turi aiki ati andu aria angi matari na gwa gukoma gia kuria no giving back to the community riu ri mwanake utwathi kuri wetagwo Alfred na Alfred ri ni duka ni depression yenayo kana ringi ni kwa kwitikira nyumba yake ti nyumba njega muno ni ndenda tuthi na ngora tuthio tukiona o tukiaragia tuthi tukimionaga nigetha nawe unjire kuri ta atia okay ndari gukura ndiramuona na ndiramenya to nawe maundu mano ni wendete ri no uke wone nigetha at least tuonganire meciria na guku ndwake na gukire ona maembe guku kwena maembe tukurora we riu njuri atiriri uguo ni kuwa mundu wothe urenda kia tha ici ake riu no akorwo ndari na reason ndarenda gwaka riu mundu uria gutigwo nja ni uria utarenda gwaka pia ri tondu ungikigwatia ki ndui na gitumi gia kwigwatia riu ri kwa Alfred we mwega Alfred riu guku nake na ginya kwina maembe guku kwina ginya maembe ginya kinya maembe Alfred hari uguo ngwenda riu uke wone riu nyumba ya Alfred ni njui ndiri wa miona lakini guku nikuo kwa Alfred riu guku iro rio nyumba ya Alfred riu iro Alfred Alfred ndiwe uyu
Guko nĩ kuo gwaku? Guko nĩ kuo njikaraga nĩ kuo gwaku. Mũciĩ? No nĩyo njikaraga. Atia. Takuĩrĩria ũguo. Ona ũtaingĩrĩte ndenda rĩrĩ, you know, ndenda wone nyũmba ũrĩa ĩrĩ gũkũ nĩkuo aikaraga, ĩno nĩ nyũmba yake. Na ta mũrie ciũria wenda ũkorwo ũgũcokeria. Alfred, ũhoro waku? Niĩ njĩtagwo Jimmy. Atĩrĩ, gũkũ nĩ kuo gwaku? Nĩ kuo njikaraga. Nyũmba nĩ gũthingũka ĩka nĩkĩ? Kũrĩa itathingithio ndamĩaka. Wagire kũmĩthinga nĩkĩ? No kũremererwo ndarũmĩrĩirwo gũthiamba gũtigana nayo. Ũkĩremererwo atĩa? Nyũmba ya gũthinga tĩri nĩguo. Tĩri nĩguo ũyũ? Mbura nĩ ĩroira. Mbura nĩ ĩraura. Wagire gũthinga nĩkĩ? No kũremererwo ũguo. Ũikarĩte nyũmba ĩno mĩaka igana? Nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ ũguo ũrona ĩhana rĩ, nĩ kuonania nĩ ĩikarĩte matukũ maingĩ. Tondũ mũrango tondũ ũngĩona we ũyũ nĩ gũthira ũrathira mũrango ũyũ rĩ. Na ndiawĩkĩrĩte ũhana ũguo. Ũkĩwĩkĩra warĩ mwerũ? Ndwarĩ mwerũ no ndwarĩ mũthũkangu ũguo. Ta harĩa ũkinyĩte rĩu? Rĩu ta mũrie thĩna nĩ ũrĩkũ tondũ nawe rĩu nĩngwenda menye thĩna wa Alfred nĩ ũrĩkũ. Atĩrĩrĩ, ũkĩona mbeca cia mabati? Kana ũkĩheo harĩa waheirwo? No gĩaka ũguo mĩakĩte kwambatia. Ũkĩremererwo nĩ gũthinga? No gũthinga kwaremererwo. Na rĩu kĩũria takuhĩrĩria haha nĩgetha tũigue atĩ gũthinga rĩ, no kwenja tĩri nĩguo na kwenja tĩri rĩ, na atahe maĩ rĩ, ũcio nĩ ũndũ nĩ andũ wetire moke ithinga makĩrega? Ndiamerire moke. No we ũkĩiganĩra nyũmba oro ũguo? Ngĩikara oro ũguo. Nĩ mũndũ ũngĩ mũikaraga nake nyũmba ĩno? Aca, no niĩ ndĩ wike. Ũcenjagĩria nguo ha? Njikaraga gũkũ no kwenjagĩria nguo ciake. Ndarĩ ũhoro rĩu nĩ ũrĩ wakorwo nĩ kĩndũ ũtukũ? Aca. Na we ndwĩtigagĩra atĩ ũraigua ta ũrĩ nja ona akorwo nĩ ta nyũmba no nĩ ta wĩ nja? Njikaraga gũkũ no hatirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩa ngora. Ona mbere ũmĩonete ndenda toka wambe ũmwe nyũmba yaku ũrĩa ĩhana, wambe ũmĩthiũrũrũke haha ũguo nja. Atĩrĩrĩ. Rĩu rora rĩu haha rĩu akomaga haha. Rĩu ona harĩa hauma mũrango rĩ? Tiho. Ndiĩ ka sabu toka mũrango ũratũririo ngĩ ona harĩa hauma mũrango. Rĩu rĩ mũrango rĩu ũbatiĩ ũkorwo ĩ supposed rĩ ũyũ. Ũguo andũ ũhingũraga rĩu ũcio? Gacũĩ gaka nĩ ũhũthagĩra? Rĩu ingagĩrĩra riko? Ingĩre gũkũ rĩu riko kĩndũ kĩa mbere wamba kũingĩra nĩ riko. Rĩrĩ rĩo riko. Iria cirarĩ haha nĩ kuma ciraumire. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ wa nyũmba gũikara mũno. Koraruga nginyagia indo iria cia nyũmba tondũ ĩroneka tarĩ ocio ici imwe. Kana rĩrĩa rĩa gwathe. Ngone gwetha njetha roti ici. Nĩ ũrĩ mũtumia? Aca. Nĩ gũthiĩ athire? Aca, ndirĩ ndakorwo na mĩaka yothe? Ndarĩ ahikania? Haiya, ndũrĩ wakorwo na mũtumia? Nĩ kwenda ũtendaga tondũ ndegũkũria ũyũ? Nĩ kwenda ũtendaga? Kwenda itangĩenda. No tondũ rĩngĩ ona ndakĩmũrenda rĩngĩ ndekĩhota gũikara ho. Ũrĩa haha? Nĩ ekuona ti handũ hega hagĩrĩru. Rĩu nĩkĩ ũraruga haha ũũ? Nĩ tũboco ndĩraruga. Nĩ tũboco ũratherũkia haha? Ũrĩa kamũcere? Ngwendaga nduge gakima ithaa. Ũrĩa gakima na tũboco? Atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ waku ũyũ kana nĩ kũheo? Njuge nĩ ta wakwa tondũ rĩu nĩguo ũgĩtũra wĩ wakwa. Nĩ kũgaĩrwo, ũgaĩirwo nĩ aciari aku? Okay, ũguo wĩ gwaku na wĩ gwakwa niĩ gũkũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũkanyengutia. Tamba wone gĩtanda kũrĩa akomaga ũguo harĩ ũguo. Mũciĩ gũkũ rĩu nĩ gwake. Rĩu twĩ bedroom. Rĩu twĩ bedroom ũrona haha nĩho gwĩthambagĩra, rĩu haha nĩ hĩndĩ arĩkia gwĩthamba. Kana nĩkĩ ĩkaga haha ũũ? Rĩu ĩthambagĩra haha. Atĩrĩ we Alfred. Handũ haha hena gathĩna. Niĩ ndĩrenda twĩre thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ ũrokorwo we nĩ ũgũtwĩra. Handũ haha hena gathĩna we. Ona nĩ njũĩ nĩ ũrakona. We ũreciria nĩ karĩkũ? Nĩ gũikara kũrĩa gũtagĩrĩire tondũ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njikarĩte ũũ. Tondũ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njikarĩte nyũmba ĩhana ũũ. Tondũ rĩu ndĩrĩkĩirio maũndũ mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo
me mayo njũngũria atĩrĩrĩ ũrauga nyũmba ĩno nĩ njikaragu ĩna mĩaka igana ũna? Mĩaka ta 10 kuma rĩrĩa wamĩakire? Mbere ĩyo waikaraga kũ? No ndamĩakĩte haha ũguo rĩu ĩyo ĩngĩ nayo ĩkĩmomoka rĩu ĩno nĩyo ndathire. Ĩyo yarĩ na mĩena yarĩ ngite mĩena kana yahanaga o ĩno? Ĩyo ĩngĩ nĩ ndathingĩte. Ĩno nĩyo yaremire, ĩno njerũ nĩyo yaremire gũthiĩ. Ũgĩthama ĩyo ĩngĩ ĩno ĩkĩremwo nĩ gũthingĩka. Ndĩ na ciũria ta ithatũ ngwenda gũkũria. Wĩna mĩaka ta igana? Ũkorwo haha kwa mwena ũyũ wa Alfred. Wĩna ta 55. Kwa mahaha. Mwaka ũyũ nĩguo wa 55? Nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩruta wĩra kũndũ kũngĩ kũndũ ta rĩngĩ hĩndĩ warĩ hihi Nairobi, Mombasa, Nyĩrĩ? Aca. We wĩtũrĩirio gũkũ? Wĩtũrĩirio gũkũ no gwĩ kahinda ndagĩikaraga Nairobi hĩndĩ ĩmwe. No ibarũa ndakĩruta ndiakĩrĩ mũhandi. Kana ahiki magũtindĩkire mũno nĩkĩo no? Nĩ mũrĩ mwathumbũrana nao? Aca tũtiĩ twathumbũrana na ahiki. Na matirĩ makũhanyũkia? Nĩ ũmendete? Ndikoragwo ndĩmanyaraire tondũ no tũkĩaragia nao rĩ tũkĩrĩ onao gũkũ rĩ. Rĩu rĩ ngwendaga kũũria ũguo nĩgetha menye atĩrĩrĩ, kana nĩ indo ciaku ciahũthĩkire ũru kũndũ kana nĩ andũ marĩire mbeca ciaku kũndũ? Gũtirĩ andũ marĩire mbeca ciaku? Gũtirĩ handũ harĩ hahũthĩka mbeca ciakwa na kuo. Nĩ ũrĩ wakorwo na mũbango wa gũthinga rĩu thutha ũyũ nĩ ũkoretwo na mũbango wa gũthinga nyũmba ĩno yaku? Aca tondũ rĩrĩ rĩu ona ndĩngĩthingĩka ũguo ĩhana rĩu. Tondũ mĩtĩ nĩ mĩrĩkangu mũno. Mĩtĩ nĩ mĩrĩkangu rĩu no hagĩire nyũmba atĩ rĩu ĩkorwo rĩu nĩngĩ nĩyo ĩngĩbangĩrwo gũthingwo. We nĩ arageretie tondũ thaa ici nĩ agũrĩte mabati 10, mĩaka 10 agũrĩte mabati 10. O mwaka ibati? O mwaka ibati. Ngwĩciria ũrenda gwĩka atĩa na mabati mau? Ndĩreciiragia gwaka nyũmba ĩngĩ. Ĩyo nĩ ũngĩrathingire waka? Ĩngĩ nĩ ingĩrahotithirio rĩngĩ kũmĩthinga. Kana wambia ũmĩambatie ta ĩno kũu kũngĩ kwĩige? Wĩthĩire? Rĩngĩ nĩ ingĩrahotithirio rĩngĩ rĩu ndĩmĩthinge. Tondũ ĩno noyo ĩtagĩthingĩkire wengĩ nĩ ndathingĩte. Rĩrĩa kwaura rĩ mbura ya rũhuho rĩ maĩ nĩ maingagĩra nyũmba? Ya rũhuho? Aca tondũ rĩngĩ mbura ĩragĩitĩkana kũrĩa igũrũ mbura maĩ maura wera magĩgĩitĩka kũrĩa ũguo. Heho ya ũtukũ wĩkaga atĩa? Heho ya ũtukũ ngoragwo ndĩrĩ o nayo gũkũ tondũ rĩngĩ ĩrakĩgera gũkũ marima-inĩ maya gagĩũka ũguo ĩhĩtũkĩte thiĩte. Wokĩra rũciinĩ ũgathiĩ wĩkĩte atĩ? Ona mũkondoro ndarĩ? Mũkondoro wĩ ha? Mũkondoro? Aca mũkondoro no ngaikĩrwo nĩrĩ ũngĩ tondũ ũrĩa ndakĩrĩ naguo nĩ wambire gũtuĩkanga. Rĩu ngĩikara itarĩ. Ũguo rĩu na mũkondoro naguo ũkomagĩra makũnia? Ndarire icio na hau nĩgetha rĩu ngĩigĩrĩra mĩrengeti ĩno hau igũrũ. Kũrĩ indo ciaku ciũraga rĩngĩ ũgakorwo na tũindo twaku twa kũrĩa ũgakora he mũndũ woire? Nĩ ũrĩ wakorwo na kĩndũ ta kĩu kĩoete? Aca hatirĩ mũndũ ũrĩ wagera agakua kĩndũ gĩakwa kĩa nyũmba. Indo ciaku cikoragwo hamwe? Na ũcigagwo haha ũguo gũtahingĩtwo? Ũtindaga gũkũ mũgũnda? Aca rĩngĩ nĩ thiaga ibarũa nakũu. Kũrĩa ndona kĩbarũa nĩkuo thiaga. Ũgecokera hwainĩ? Ngeũkĩra. Na mbeca icio we yũkĩra kiũria kĩu kĩngĩ ndĩroria atĩ andũ nĩ maigaga nĩ ũgũrũkaga? Andũ nĩ maigaga nĩ ũgũrũkaga? Matinjĩraga nĩ ngũrũkaga tondũ tũkĩrutanagio nao nakũu na tũgakĩruta wĩra. Na makĩona wĩra waku no mwega? Makona nĩ ndakĩruta wĩra. Nĩ harĩ mũndũ wanagĩa na hinya gũkũria kana nĩ ũgũrũka? Hena mũndũ wanakũria kĩũria kĩu? Aca. Haya tareke ngũrie handũ-inĩ hao, nĩ ũgũrũkaga? Aca ndigũrũkaga. Tondũ rĩu rĩ you know kana nĩ wanahũthĩra kĩndũ kĩũru gĩgagũthũkia? Aca hatirĩ kĩndũ ndĩrahũthĩra gĩgagũthũkia. Tarĩu nĩ ũhũthagĩra thigara? Thigara nĩ hũthagĩra. Mbakĩ kana ĩno ĩngĩ? Thigara. Bangi? No gatene? No gatene no tiyo rĩu ndihũthagĩra. Nĩ watiganire na maũndũ macio? Njohi?
Gacohi nĩ nyuaga rĩmwe. Rĩrĩa mũndũ rĩrĩa kũhana tarĩ thigũkũ. Ingĩthiĩ ũguo ngire ũguo nyone nĩ nyuaga kanini. Niĩ no ũndũ ũmwe ũramakenia atĩrĩrĩ, mũrutwo ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo na akĩnyua bangi tondũ rĩ maica ta mayo ngĩikara atĩa wĩra ũguo? Akanyua njohi nĩgetha one toro. Kanitha nĩ ũthiaga? Aca ndikũmwĩra nĩ thiaga. Rĩrĩa wathiaga ũrĩkũ? ACK. Wĩ Mũangirikana? Rĩu rĩ ona rĩu ũthũkia mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ wona haha ũguo ĩno barabara andũ mageraga ĩno. Haiya ĩno nĩ bara? Rĩu ndĩraga mũthenya ũngĩ akristiano othe mageraga haha. Haiya ĩno njĩra ĩno ikũrũkĩte ũguo nginya kĩanda. Mũhĩtũki tũtimũgiragia hĩtũke tondũ nake rĩngĩ ndarakĩkorwo na ũũ. Haiya ĩno nĩ bara? Ĩno nĩ bara rĩu ĩno. Na andũ makũhĩtũkaga o haha? Nĩ megũkũgeithia wĩ toro? Matihĩtũkaga ũtukũ. Rũcinĩ mũndũ no akorwo wĩ toro nĩ egũkũgeithia? Mũthenya nĩguo rĩngĩ mahĩtũkaga no ti ũtukũ tondũ nĩ ũcio no mũgũnda witũ kĩndũ kĩrĩa twekire ĩyo nĩ njĩra itũ ya gũikũrũkĩra hau. Mũkahe andũ mahĩtũkage? No mũhĩtũki tũtikĩmũgiragia. Nĩ egũkũgeithia kuona gũkũ thĩinĩ? Nĩ ekũngeithia. Ndekũhĩtũka akirĩte. Hĩndĩ ĩyo we wĩ toro? Aca rĩngĩ ta rĩu horerete ũguo rĩngĩ. Ta rĩu haha wĩingagĩra nyũmba ĩno yaku thaa cigana hwaĩ-inĩ? Ithaũ rĩrĩa ndĩrĩhota gũkinya hwaĩ-inĩ nĩguo. Thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, thaa ithatũ, thaa inya? Kwambĩrĩria hau thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ ũguo. Na rĩu nginya wona tene tondũ rĩngĩ no ngũgĩkinya ona mũthenya na njikare o gũkũ nja gũthiĩ. Tondũ ũkĩrĩ gwaku nyũmba. Thaa ici ũkĩhetũka haha kĩndũ thaa igĩrĩ nĩkĩ wĩkaga rĩu kuma waingĩra thaa ĩmwe nĩkĩ ũgwĩka? Nyũmba waingĩra thaa ĩmwe? Gũikara haha njoke ndĩkomere haha niĩ. Ndarĩ na ũhoro. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ta kuga we ona ndũngĩenda nyũmba ngĩte mĩena tondũ nĩwamenyerire ĩno? Aca no nyende tondũ ngĩkoragwo na mĩbango ya ũrĩa ingĩgĩaka nyũmba njega nyume ĩno. Tondũ hihi ona ũngĩgĩa njega rĩu no ũgĩe bamĩrĩ? No ngĩe tondũ rĩngĩ nĩ egũkĩona nĩ handũ hega gĩikare. Rĩu nĩ akuona nĩ ha mũndũ. No rĩu haha no rĩngĩ nĩ akuona rĩngĩ arĩgĩtigaga indo ciake gũkũ agĩkora ti njega ithire na andũ. Ta rĩu thaa ici ũngĩgĩa mũciĩ mwega we no wende kũhikania? No nyende no hikanie ndingĩaga kũhikania. Gũtikĩrĩ handũ atĩ harwaru? Wĩna mũndũ mwĩnake ndũgũ handũ? Mũndũ ndangĩaga? Rĩngĩ ndũngĩaga tondũ rĩngĩ tũkĩrĩkoragwo oro nao gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wake. Mwĩre to tũkĩrĩ o arũme. Mũndũ nĩ mũndũ. Rĩu rĩ rĩu we Jimmy ũngiuga thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ we? Ũngĩtua kũ identify thĩna ũyũ ũngiuga nĩ ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Alfred. Haha hena gathĩna. Tondũ ona heho ĩyo na mĩaka ĩyo rĩ, nĩ ndona to heho ĩyo rauga ĩhĩtũkage ĩgĩthiĩ rĩ, nĩ ndĩragĩgũkora oro haha. Rĩu ũngĩenda gũteithia atĩa? Niĩ tondũ tani nĩ ndagĩkorirwo nĩ andũ haha makĩnjĩra no manjakĩre. No nyende makĩnjakĩre nyũmba ngĩ tondũ ona no ndĩrakĩrĩ na mũbango ũrĩa ingĩkorwo na nyũmba ĩngĩ tondũ ona ĩno nĩ gũkĩgwera. Nĩ kũgweragwa. Ĩno nĩ yambia kuma na gũkũ ngo nĩ ta gũkũ nĩwona haha ta rĩu ici ĩno no ĩgwe any time. Na nĩ yuraga rĩmwe gũkũ thĩinĩ onayo? Aca gũkũ igũrũ ndiuraga. Gũkũ thĩinĩ marima maya matingagĩria maĩ? Tũmatata no ti gũkũ gũtogire ĩ? Ũikara ũguo ũgĩtogaga? Twĩ njara ũguo kũratoga. Tũboco tũgĩakĩrĩrio nĩgetha Alfred akĩone gĩa kũrĩa. Akĩrume kanyamũ. Rĩu rĩ Alfred rĩ, Alfred ikaraga ũũ na haha ũguo nĩguo akiuga we ndamũrira gũthinga nĩkĩ no igua ndarĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũthinga. Niĩ thĩna ũyũ nĩguo tũrarigoga ũhana atĩa? He andũ maroigaga wĩna ũgũta, nĩ ũgũta? Aca ti ũgũta tondũ ndingĩkĩra ũmwe rĩngĩ nĩ igania ndakĩona ngĩthinge.
Ngidagiakite na iganago ino no ni ndathi. Ino kiremwo biũ. Ino ni areme. Waiguire ndũrĩ na hinya wa gũthinga. Ũgĩthamia indo ciaku ũgĩũka ĩno. Na gũkoretwo ũrĩ mũciĩ ũguo. Okay. Ũrĩa nĩ brother yake. No tũthiĩ ũguo kĩonaga ũguo. Okay. No akĩ ũguo no ũrĩ na andũ maragũteithia haha Fred no karega we. Mũthuri wake onaka agĩgũteithĩrĩria mũno. Rĩu nake oro nake rĩ. One ũguo hau ũguo. Atĩrĩ rĩu rĩ ĩno mbirika rĩ. Nĩ iria cia tene. No ndũgĩkĩrago kĩndũ tondũ gũtikĩrĩ mũhũthĩri wayo no kũigua igĩtwo. We ndũhũthagĩra? Ĩno arauga atĩrĩrĩ. Ũngĩũka rĩu ũtuĩke wa gũkũ rĩ. Rĩu ũkwambia kũmĩhũthĩra. Ena indo. Na thaburia ndũrarĩigĩte nginya kũrĩa igũrũ. Arauga atĩrĩrĩ ndũrambĩrĩria atĩ kĩndũ hatarĩ. Era thaburia. Erĩ handũ era nginya gĩtarũrũ nĩkĩo gĩkĩ. Era kĩondo. Era indo ciothe. Era indo ciothe. Ona ithandũkũ rĩ hau. Nĩ ũgeretie Alfred. Ndũrambĩrĩria atĩ thĩ nĩguo Alfred auga arĩ na tũindo. Ũyũ nĩ mũrango wa weno. Ũhingũragwo ta kiriri. Alfred ũratuonia ũhoro wa gũtũmakia. But all the same, rĩu barabara rĩu nĩ ĩno rĩu ngũkwĩraga rĩu ĩno rĩu. Barabara rĩu nĩ ĩrĩa rĩu ũguo. Haha. Rĩu Alfred ikaraga gũkũ. Okay. Rĩu njũria atĩrĩrĩ Alfred. Kamũtu nĩ gathira. Gaka. Tũboco kũrĩaga nakĩ tũtũ? Gatũi. Wĩna kamũtu? Karĩ o gũkũ. Ta karute. Kea kamũtu. Taruta. Ona kũrĩa ihithagwo. Ĩkwaria na mũciĩ ndangĩmenya atĩ indo ciĩ hau. Ta kohore nyone. Tohora tuone ndehe njohore arĩ niĩ. Arĩ ona kamũtu haha. Na ona haha rĩa ena kamũtu nĩ gaka. Gaka nĩko bangĩte kũhiũkia. Na ũrĩ na tũboco. Na agĩkĩigua heho. Okay. Na rĩu gaka nĩ komũthĩ. Wa kanina. Nĩ athiaga kũhũra mahiga kware rĩmwe. Kĩbarũa gũtingĩaga o kaũndũ. Igoka mũtu ga kũu ũigagia hau nĩgetha kĩ? Gatikarĩo nĩ mbĩa. Kũgitĩra indo. Nĩkĩ kiugo hau thĩ nĩkĩ harĩ? Hau hatirĩ na indo no. No gakaboga. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona ngũnia. Ĩyo nĩ thitoo. Tau no uruge irio ici ciatigara ũtige gũkũ. Na itirĩyo. Nĩ haha thitoo. No marigo na no urigo kũhutia kĩndũ kĩa mbũrũ ta ũyũ rĩ atĩa. Kĩrĩa nĩ kĩoro gĩaku? Okay. Katuone. Naona maembe makĩrĩ o kuo. Maembe rĩ namo. Alfred ndũke. Ĩno yarĩ bafu. Wĩha mũrango. Yũyũ. Kũ mwĩkagĩra gaka? Nĩko hũthagĩra? Mũndũ agĩkuona wĩ thĩinĩ. Kana gũtirĩ mũndũ ũngĩrũthĩrĩria? Gũtirĩ mũndũ ũtindaga akĩrũthĩrĩria. Nĩ ũrirũ torwo. Okay. Rĩu ũngĩenda gũteithia atĩa mũndũ ũgwĩtwo Alfred? Rĩu no aheirwo kamũciĩ rĩu we. Tũthiĩ harĩa ũguo. Korwo hena ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩhotaga gũkorwo no ũngĩteithĩke. No at least ũkĩambia ũkĩgĩe handũ. Nĩngwenda brother yake oke akũgeithie haha ĩ. Uka mũnene. Nĩwe mũnini kũmũkĩra kana nĩwe mũkũrũ? Kamwe kai mwena ũyũ. Nĩwe wĩ mbere yake. Nĩ mũkũrũ kũrĩ we. Nĩ mwena ũrĩa. Mũnene? Kwerwo atĩa? Tuikare mwena ũrĩkũ? Okay, tuko sawa? Rĩu ũyũ nake rĩu mũrie nake ciake ũyũ. Wauga rĩtwa? Niĩ njĩtagwo Francis Njoroge.
Francis Njoroge na nĩ brother ya Alfred. Brother ya Alfred. Nĩwe mũnini kũmũkĩra? Nĩ mũnini. Okay. Na arĩ ũngĩ gatagatĩ no ũcio nĩ akĩhurũkire. Tũrĩ anini. Nĩtũgĩtigwo na ũyũ. Okay. Mwaciarĩtwo mũrĩ atatũ? Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ. O rĩu nĩwe ũtigarĩte na your brother? Na my brother. Okay. Na rĩu na aciari? Aciari matirĩ ho. Aciari mathire? Maitũ nĩ atũtigire. Ona mũthee tũramũthikire mwaka ũyũ. Mweri wa kanana. Okay. No gwake nĩ na gũkũ Ngũinĩ. Gũkũ ithuĩ twokire tũgĩkora nĩ cũcũ watũraga gũkũ. Rĩu mũthee makĩhĩtania na mũtumia wake maitũ-rĩ. Maitũ agĩthiĩ. Rĩu tũkĩrehwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ithuĩ rĩu tũreretwo nĩ cũcũ. Okay. Rĩu-rĩ cũcũ nĩ agĩtũreria nginya harĩa agĩtũkinyirie. Nake nĩ agĩcokire agĩthiĩ. Tuge nĩ aumire gũkũ agĩthiĩ Kongo-inĩ, ithuĩ tũgĩtigwo atĩa? Mũgĩtigwo ũguo. Rĩu mũkĩhana ta mwagaĩrwo gũkũ mũgũnda ũyũ? Tuge rĩu no ta kũgaĩrwo. Tondũ mũthee nĩ wakuire cũcũ wambatie na kũu Kongo-inĩ na ithuĩ tũgĩtigwo kũndũ kũrĩkũ? Okay. Okay. Rĩu mũgĩikara haha na your brother? Tũgĩikara na my brother. Okay. We rĩu nawe wakĩire mwena ũrĩa? Niĩ njakĩire mwena ũrĩa. Na family yaku? Ona niĩ ndikinyĩte hau. Andũ aku beku? Hatirĩ. Nĩ mĩaka ĩtakinyĩte? Ti mĩaka, nĩ maũndũ ũrĩa matũtwarĩte. Mĩaka ndĩmĩkinyu na no. Kawĩra mĩaka igana? Niĩ tuge ndĩna mĩaka 50 rĩu. Wĩna 50 years? Na your brother na 55? Nĩ mũtumia worire? Ndarĩ ona. Kũringana na mathĩna marĩa tũgereire rĩu. Mũkĩona ndũkwenda kwamba kuongerera thĩna ũngĩ? Ndikinyĩte hau. Ngwenda gũgũtarĩria. Tũtarĩrie. Ithuĩ harĩa maica matũkinyĩtie rĩ, nĩ mathĩna matwambĩire tũrĩ anini. Okay. Tondũ rĩrĩa cũcũ eheririo rĩ, twarĩ anini. Maitũ nake agĩkinya handũ akĩrwara atũra Nairobi. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ o Nairobi. Nĩ nderutaga wĩra wa makanika. Ona itathiĩte mũno nĩ maitũ angĩrora twĩ na kũu. No igua no nĩ ndakĩmũtungata. Agĩũka akĩhurũka. Ahurũka rĩ, no niĩ ngũmũrehe nginya gũkũ. Na no niĩ ngũcoka ndĩmũhurũkie kũmũthika. Mathĩna macio ngoka nguanĩte namo ũguo. Tondũ rĩu akorwo nĩ mũthee nake nĩ agĩire na mũciĩ wake ũngĩ na kũu. O mũthee nĩ acokire akĩgĩa na kĩrĩa na mũciĩ ũngĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũgĩtigwo atĩa? Inyuĩ rĩu mũgĩcoka kũrerwo nĩ cũcũ wanyu? Ona cũcũ nake nĩ atwarire no igua mũthee nĩ acokire akĩmũtwara ũguo. Rĩu rĩ ndagĩũka ndagĩthika maitũ oro haha. Rĩu githĩ tingĩkuane nginya mũrigo wakwa na ũyũ. Rĩu nĩ gwaka nyũmba ũguo. Rĩu mahinda to maragĩthiĩ. Rĩu kũhana ũguo. Rĩu hau nĩ wakĩremirwo nĩ gũkĩhikanĩria mĩaka ĩyo. No ndũrĩ na kana nja ya kĩhiko? Kana ndirĩ. No Alfred ndagĩkĩra kana? Ndũrĩ handũ ũngĩkorota. Rĩu rĩ njũrie rĩ, your brother rĩ ndathingire nyũmba yake nĩkĩ? Rĩu rĩ yaku nĩ ndĩrona nĩ wathingire. Yakwa nĩ thingĩte. Rĩu yake nĩ yakinyire handũ angĩkĩmũremerera kũringana na ndũĩ ona rĩngĩ ona mahinda na mahinya akaga. Tondũ ta rĩu wĩra ũrĩa athiaga rĩ kĩbarũa rĩ nĩ egũthiage anjĩta kũrĩa Kwale rĩ egũthũkũma ciringi 100 rĩa 50. No ona rĩu ona kĩrĩ ona no kũgũra kamũtu. Mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ akabindwo aroke oro wĩra. Rĩu maica makamũritũhĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nawe ũrutaga wĩra ta ũcio? Niĩ wĩra wakwa rĩ ona niĩ no ndaruta wĩra wakwa rĩ tuge niĩ nderutĩte makanika na no nderutĩte ndereba no mawĩra macio ngĩamba ngĩrũgamia nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũciĩ ũyũ nĩgetha ũrũgame na mũciĩ. Rĩu ngĩcoka kũndũ gũkũ ngĩgĩthiĩ wĩra wa Kwale ona niĩ no ndutĩte wĩra wa Kwale ngĩgĩa tũgombe twakwa twĩrĩ ndĩithagia. Tũrarĩ tũna ndĩranyita twĩrĩ ndĩrendia no mathĩna ma mũgũnda ũrũ ndagĩgũkĩa mũgũnda ũyũ. Nĩ twa iria? No tũtegwa? No tũkũrera? We nĩ ũrĩ ng'ombe Alfred? Rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ, nĩ wonaga ta gwĩka ũndũ gathĩna kangĩ kangĩkorwo karĩho kanene gũkĩra kau karĩa gatũma o inyuĩ erĩ na mwagĩtigirwo inyuĩ erĩ gũtikĩrĩ mũndũ wahikania gũtirĩ mũndũ wagĩa bamĩrĩ? Nĩ wĩciragia no ũkorwo hikwa nĩ maũndũ ma kĩũndũire? Aca ti ũndũ ta ũcio. Ithuĩ thĩna ũrĩa witũ warĩ ho rĩ nĩ kĩrĩa nĩ yani
kuhutatiro andu aria matwigi magatweherera riu tukahana turarua na mathina maitu ari muri waika turi waiki na ni nie riu ndarua namo to ndakire na hinya ucio ndene megarurire mirigo yothe no nie nguaga tondu no mwaka muthiru hindi araringitwo na gatukutuku uyu akarigone gatukutuku haha uguo ni ndona haha handu aguthitwo ni gatukutuku ndaikara nake oroa arakoma goro haria muringe no uramuthaitira na gatukutuku na gatitengagira kwari utuku hekirio ngwe aimana ukurugongo gatukutuku gakiambataria nake ndereho wa tukutuku riake muthekwo niki ni rori ni ngari ya ikuruka akiura maitho riu nake uri ndari o mwena-ini ri kanyamu akiura barabara riu gakorwo nowe uramuthaitira na mathina macio riu tondu we ni ndona yaku nyumba ni wakigeria gukigita haria ukomaga na no marateng'erania na mugunda uyu nigetha ndugagithie naguo wikite atia kira kihori riu muthe wa family igiri guku na kuu rugongo akirwo ni ciana riu rigiri to nginya tu na inyu rugai rwanyu twekire gigi mugekire giki anyu riu nona macio maundu no uigana atia mugunda uyu uyu ni akainya kainya wa mwena uyu ona ore wa rugongo no akainya we no wende kuhikania ni muno ni mathina mandindikaga mathina ni mu to ndiramwira atiriri mundu wothe ri uruwagira tiri ni tondu wa ciana ciaku iria wina cio karate Alfred riu haha hatiri kire kiratuma urire tariu thaa ici ri nona we ugwatini ni uragia tariu wi ukagaiwo no undu ucio ngoragwo naguo no ni ndarora ngona atiriri tariu ona korwo ni family ndagire ahari no igua ni riu itangirwa nie na maundu makwa kana ma muci uyu hatire no teithio ngigicoka kuona ngiona atiriri ndamba guteng'era family ri riu ona mahinya ma gukinya indo ici ndiona ukona riu kwamba kugira mutumia riu kwamba kuongerera thina ungi niguo uguo niguo no ri ndwira maundu randire namo na ndina maundu mateng'eretie ucoke utuike ni wiongerera ajira atiriri no wagia family na ni iraria maundu ta maya ni marabatara ni marabatara mbeca itire kundu ngia we ni muru wa nyukwa ni arabatara guoko gwaku no arabatara moko makwa no na riu mathina mau magakua nake ona ya Fred no guo wonaga riu no mundu wa mbire ri kwamba gwithondeka obange haria mundu totiga ngiuka ikare ni tondu ringi riu ndukimurehe ningi handu ta haringi ni kuonania Alfred we ndai na thina wa riri we Alfred angiona ko muci Alfred kono we na nyumba teri angiri na mutumia neguo wega ko Alfred ni tawe we na nyumba teri ya your brother ri we no hote kwamba kuibanga teria tondu riu your brother ni undu enyereketie nigetha we arenyerekie ni tondu wa muci we Alfred enyereketie we angia ka muci tondu ona no nyende hakorwo he haitu tondu no nginya gugikorwo gwi gwitu nigetha yuke bande itu na wacio magikare riu ri ungienda ugakorwo ni we urauga guteithio uheanwo ri ni to teithio ri kungihoya riu ri undu wa mbere tuge riu undu to angikaraga no wega undu ucio uteithio ucio no mwega aikare wega toro no uyu arigaga ni arwaraga muno utuku na mutura muto thibitari aha thiaga utuku arwarite hindi iyo ni heho ni undu wa heho uguo heho ino no imuteng'e no iguteng'erangitie heho ino na riu wenda igwe wi makanika na wi ndereba uguo ni takuo wi ona ungigia kibikibi no withukumagire ni nguthukuma kana tukutuku teyo ni ukuhota gwithukumira nigetha ona ugai support your brother maira-ini haria atarahota gwikinya riu ri ndigukimenyete ni eri ni ona riria urauga twitie kanyamu ndikumenyete ngwambite kuigua uhoro wa mundu gwitwa Alfred no ritoneka tukumanengera uguo komuthi tondu riu ukunjirite he mundu ata ukorwo ataritio muthi tigukimenyete ati ni eri mekwibanga no ni mekwibanga tondu ndona brother no uramunyitirira muno ri riu gaka ri
haha ndugukibanga muthuri your brother no kunyita nwe wina megarurire nya kumenya ura mukuria na haha kaimanaga fresh tigakuria tarite aumanaga kurwe no tutigukimenyete wina tuboco kana gagicoke wambe ukihũthĩra Nĩũkũmenya ũrĩa igũtukana katũgĩcikia oro haha hey your brother Thank you. Tondũ nĩwe wĩna no ũragĩgũtungata njoke nyongere your brother tondũ tũtigũkĩbangĩte ngiri kamũira kũmenyekete nĩ atĩa rĩ nĩ ũhote kwĩbanga tiguo kamũira kũrĩ mũrĩange kanyamũ kanini kamũira tũkĩmenyete kana gũrĩ ũteithio ũngĩ rĩu rĩ nĩ twambĩrĩirie nĩ twenda kũmwakĩra kamũciĩ na rĩu twĩna mbaũ tũrĩga gwatũrithia mbaũ haha nigetha process ĩyo ĩkĩambĩrĩrie at least twambe to rescue mũndũ gwĩtwa Alfred nigetha aikare ta andũ arĩa angĩ a kawaida. That was our thought. Okay. Na ithuĩ ta Promito nĩ tũkũmwethera 50,000 menya kana nĩ mabati ũkũgũra. Of course, that is very nice. Ũkĩgitĩrwo kĩehere heho-inĩ. Rĩu mbura ya machi ĩngĩgũkorwo haha ĩngĩũka ĩngorĩo tondũ rĩ no ũhoti wa kwamba gũgĩaka nyũmba. Okay. So nĩ tũkũmwakĩra nyũmba gwikinya next week gũkorwo ĩrĩkĩte rĩu ĩrenda kanyũmba ka rumu igĩrĩ. Ĩkwenda gwakwo ha twandĩire ku oha mbere eno nigetha rore makorwo mena nja ĩmwe na makorwo makĩrorana na njĩra ĩyo maikaranio haha na brother nigetha brother inuka kamũira kũthiĩte kwĩigĩte kũu kũngĩ ũkĩmenyeke nĩ atĩa nĩguo na no tũkwenda kũ-request ĩkorwo wĩ hau no wende no ũtũhe ibati rĩmwe mabati nĩ twĩnamo no ũtũhe gathimiti tũkũmũkorogera ũyũ ũrĩa tuoya kũrĩa kũngĩ tũmĩoe na mahiga twamĩoya na mahiga tũcoke tũmwakĩre kamũciĩ nigetha akorwo agĩthiĩ wega ikorwo hau Ngai nĩ akũrathimĩte in one way or the other tugayane kĩrathimo gĩkĩ we share all the blessings all together na ti mũndũ wothe it is good to be specific ti mũndũ wothe you know nĩkĩa mũndũ ũyũ nĩ atĩa tũreka you want to share a blessing with us kahinda-inĩ gaka onani nĩ hetwo like 50,000 okay na we are approximating nyũmba itũ ĩkũhũthĩra like 150 okay so you know no tũragĩthiĩ tũthiĩte wega ĩkorwo no tũhe gĩtanda tũmũgũrĩre gĩtanda harĩa ũguo no tũcoke tũmũgũrĩre ona gati na kanyumba akorwo nako kega na tutigoka kuhoya haha hindi ingi uro ucio ni tugoka kuhingura nyumba ino nigetha onake Alfred gikare ta andu arĩa Alfred nwe brother uria mukuru nwe mukuru na 55 years yes na brother uria munini ena 50 years na mena irugamo njega ona ndungĩcia mena mĩaka ĩyo aca riũmba rĩrĩa rĩega rĩu koguo Alfred aroiga ona mũthenya ũcio nyũmba ĩrahingũrwo ngĩona mũtumia ndarĩ na thĩna nĩguo ndaregete ngiũka no aikare kuo wĩ hau nĩ ũrenda mũndũ so tugacokia ngatho cia mwanya Jimmy tondũ wa gwĩtĩkĩra na gũka gũcerera family ĩno ndendete ũke tondũ ndamenya woka no gwĩka kaũndũ na thank you so much na no tũgũthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha Alfred akorwo maica make makĩagĩrĩra so gũtirĩ ũngĩ tũkuga thank you na tigo tumatigire na mukimenya Promito mekaga atia video nĩ haha ũguo thutha thank you Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years.
All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Prometo. Thank you very much.